kuria muico mwena uyu guo moko iguru guo aya mwena wa esimiwa moko iguru mwena wa tungatiri mugaka atungatiri aya riu twetikirite aturu moko iguru wega because we came to celebrate the life of our father miaka 90 tikidogo ona mundu wonireria mbere ikianjia gwakuo araona SGR araona WhatsApp na araona TikTok ale muthuri uraina ciana 18 cio ciana cingĩiriga mũgũnda wake kenge yakoe biko ni yale mwisho tondu last but gitagwo ngoni wa thoita turutaga wira na Pastor Ben muthenya kenge twitana Bonoko kuria waka meme kayuka muingi na tondero jari on behalf of the colleagues die ka no mekinyie o ha ndi guturikie hau mokioro ha on the colleagues actually present us all the guturikie gitiguo. Do you think that is appropriate? All the akameme atwape twaje na akameme gitiguo ketweti akameme ne ndewe all of you come here presenters aito akameme kayuka muingi kumo haria arahuka shajamuka kwigangara JKiko wima ari oguo ha omuka all the way we have a digital department marketing nigetha mamugeithie umanyana gathega kakanyu reka mundu kanyitanagira na andu muno. Pastor Ben ni mundu tunyitagira muno maundu-ini mothe na nikirona gukitwo oguo na ciana cia the larger Toria family. You had a wonderful father tondu kiengei nake oete o muthuri ucio nikirona this spirit the legacy lives on. So I think I will start with my senior here. Ona sifiwe kaidia itafadhali muriega nije tawa tonya wa Buguru tunataka wira na kienge itafadhali ya rahoka mathaa ma kiroko na kienge ni murata wakwa kuma tene kienge turutite na wira miaka 15 miaka 15 kimurutio na kienge njukite gukuhe pole na gukumireria na kuhe family yanyu kumahe ndumiriri itu ya kameme kayuka muingi ni tuwi ni urageretie muno na maundu maria mothe urekite ni undu wa muthe tukuhoya Ngai amuhe kumiriria na amuhe thayu. Thank you muno kiengei, asante sana. Yes, my seniors walk. Thank you muno murega inyuothe mwathani agocwo ngeithio guo ciarera-ini ngoro ni uranyona na ndaira mwathani agocwo ringi. Thank you muno gwa kameme kayuka muingi wona cihanda thaa 7 nginya thaa 10 ni ithuĩ tukwiraga JKA Messiah gitagwo board chair Gathaya Dennis Reure kema ikore ndirakwira githenya ararutia rwimbo rweru ruriku mena ba andu ruriru ni aroni riu uria ni kuomire tondu mwana ndararugama ringi riu arona ni bathie kwira ri ni mundu igagia maitho na kamera arona atiriri mwana ni ndaretia giti arona riu rwimbo rwiki atia rwimbo no nginya igirire na kuri mix riu ni ari mixite ni athiete kwi baba ramwira magithai baba Daisy anataka namna gani? Kidhara mwira ni mimi ule anaitishaga dulu ukiwa na galoia na unajua wibo tunashaganya tu kidogo tuseme Dani mlima wote baba tosha hiyo imesasa gidai unaenda kehutira JKA iko wima asante sana mwathani arogocwo Bwana asifiwe. Ningitagwo Mwangi bani na gatoto na nie ndugamirire umemerekia kameme-ini kayuka muingi mutheki ngei le sana
twĩ hamwe witwara kuhe hinya ona ithuĩ twĩ rũgendo-inĩ o rũrũ. Thank you so much. Alright, mwana witũ makobi tũkĩrũka busara rũciũke mũgakona we ũkahaha wĩ wa kameme ũka Murega. Niĩ tũrutaga wĩra na Pastor Ben njĩtagwo Njerua Digital. ũũ nĩ watũ kwĩraga nĩ tũcenjagĩrio Miji Studio ĩyo nĩ ĩmwe. Mwathani agocwo itagwo DJJ 254 turutaga wĩra na Mutheki Ngei. Ciĩtagwo DJJ nĩ ũndũ wa Mwathani agocwo. Aimani. Njĩtagwo Njerua Digital. Kwani sana. Alright. Kuna mwingine amebaki. Tuko sambamba. Gosia tukinya hau Pastor Ben the entire Toria family. Poleni sana. Takendete githuri kio kinakio haha kinjoete ta bomu. Turutanĩtie kũraihu Pastor Ben, you know that story. Na tondũ akorwo oa nĩ ta wa media max tondũ rĩu nĩ wa keithania. Unasemaje? Irauga atĩrĩrĩ. Nasema salimie hawa watu. Unajua Kiengei? Basi. Bwana asifiwe. Watu upande Bwana asifiwe. Huko Yesu wako chini. Watu upande Bwana asifiwe. Surudi upande Bwana asifiwe. Wale banichui naitwa kwa ya master ama Julius Nyambegera Mwaka ama Bwana Nyasuguta. Huyu ndio Bwana Nyasuguta na kwetu ni kule Nyanturago. Sikie kwaya. Mimi ndio Mugaka ule mnaonaga hapo kwa safari komu. Na muthenya wa mothe ndi guku. Leo ndikejera muthia. Imayahi. Ondo umwe ndarekia kumenya ni ati Kiengei mbere ni pole. Athuri aria othe tũrĩ gũkũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũgĩa ciana ũkũrũ-inĩ. Nĩgu tarĩu Kiengei atangĩaciarirwo nĩ baba tũtingĩrĩ gũkũ. Ongerera maandĩko-inĩ tiga Jakubu aciarĩtwo gathutha tũtingĩmwĩta Ngai wa Jakubu. Akĩrĩgu ũngĩrora andũ arĩa maciaragwo thutha na ti kũmena marigithathi no marigithathi na mũnjĩtĩkĩria arĩa othe mwĩ gũkũ nĩ mũrĩ kaũrimũ keho. Ina muhujia na muhujia kwa dete ndatiga na mohoro macio ndikara ugu muhujia push ni muhujia hete gitio muno no ngoro agiciarirwo mbere baba nyuko ni aciarire kangĩrĩguo na tutige kũĩ tondũ andũ arĩa maciarwo thutha nĩ marokoka mena kaugi keho tarĩu niĩ gwitũ ndĩ wa kenda kenda kuhe mũtumia ũmwe ndĩ mũrĩmuona tũkĩrĩ aingĩ tondũ na gwitũ nĩ tũthiaga tũkamamiakaga irio ũkariganĩra koguo andũ ahunjia arĩa mwĩ gũkũ ahunjia arĩa hete gĩtĩo Mwai na Reverend Evangelist Lucy nĩ ndĩramenya we haku kũringana ũrĩa wĩtanĩtio na Ngai ndũngĩcoka thito no ni ithuĩ twĩtĩkĩri tũcoke tũrute production ĩngĩ. Thank you. Asante sana. Ona igũgaka rũhĩ rwega. Ema ona mwezi wa karĩri njama na last born. Awa Kiengei kwarĩkia na roundabout. Ona muthenya Toria habari wananchi. The presenters are there, the stations. We have very many presenters here. Okay, hi, nyothe tũthiĩ tũrĩkĩtie. Nĩtiguo all the other presenters Inoro Gũkena Coro kũrĩa Iganjo Facebook Live TV zile tunacio kujeni hapa nitwaje nawe mũtungatĩri daktari. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Njĩtagwo Anwa Lawrence ngoragwo kũrĩa Mwangaza TV na Mwangaza wa Neno FM o ũndũ ũmwe na Kĩheo TV na nĩtũkwenda kũheana pole citũ kwĩ family ya Mutheki Ngei Pastor Ben mũigue mwĩ comforted mũigue mũrĩ ahorerie tũkire tondũ nĩtũmwendete kuma kwĩ management itũ yothe hamwe na memerekia arĩa angĩ tũtigire studio. Ngai wa moyo aromũhe kũũmĩrĩria mũno makĩria. Ngai amwende. Thank you so much. Thank you so much. Moving on. God is good. Muriega tumukumia Yesu Kristo. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Jomo wa Nyathira mũtambo wa Kĩheo FM tumatha igĩrĩ cia hwaĩ-inĩ nginya thaa thita cia kĩroko. Thengio mũno Kiengei nĩ gũcokanĩria andũ othe haha. Pole sana na wĩyũmĩrĩrie. Ona nĩ ndarĩ ta haha mĩeri ĩrĩ mĩthiru.
form. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Aikorera nyere Kenya nĩ guoko. Ai nĩ biũ. Mwena ũmũrĩ andũ ega. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Ngoragwo kũrĩa kwa Inooro TV. Na mũndũ witũ Ben ndiramenya getagwo Gathũngũ. Niĩ ndiramwĩ mũthee Kĩengei. Nĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ no tũrutĩte wĩra nao tondũ ndakĩrĩ o kumia Kĩengei. Na ndoka gũkwĩra pole ciakwa as a friend na as a colleague. Onago tũrĩ ciama tofauti no wĩra tũkĩrutaga ũmwe na ngakwĩra mũndũ witũ Kĩengei nĩ ũrathimaga ngoro citũ na njĩra nene mũno. Nĩ tũrarigwo tũngĩkwĩra atĩa tondũ we nĩwe ũtũmagĩrĩria rĩrĩa twahinyĩrĩrĩka. Tugakwĩra pole sana na family yanyu na Ngai akũrathime na ũthiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ ũguo ũratungatĩra. Nĩtuonanaga inyuĩ ndĩ rũtha koguo arĩa tũcemanagia kũrĩa kwa Inooro o nginyagia mweri wa Januari mweri 17 nĩngomba kũhurũka tũcemanagie. Ngai wa mwĩra mũrathime. Thank you so much. Allow me my good MC tuombe tupause kidogo. Ndamenyithio no mwaka tuombe tupause like 1 minute tuakie mshumaa wa kanitha. It is good to respect that part of the liturgy. Koguo tuombe turugame o hanini and turn tuakie mshumaa wa kanitha. Upera wega kulinda. Kama ina igoro. Thank you so much. Tutudie na mbere. Who was next? Karibu sana. Msijali huko mvua ndio cash crop. You may please be seated in the presence of the Lord. Wathani agocwo. Amen. Geithĩkai mũno. Pastor Ben, pole sana to your entire family. Mũthĩ arohurũka ũhoro. Twero tũtikarie maingĩ. Njĩtagwo Kanyambu ga Gĩtheca na Nick. Tutũnganaga Inooro TV o mũthenya wa Friday thaa 2:20 tabarĩra-inĩ ĩtagwo Ithaga-rĩene. Ndathimoi mũno. Thank you. Roho wega. Mwathani arogocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Ndabaci kana P Ndabaci. Kũrĩ mũthee Kĩengei and the entire family. He is my senior. Wa mbere Kapas, my condolences to them. Na tũcemanagia nawe kũrĩa TV ya Gĩthima o mũthenya wa Jumatatũ o nginyagia mũthenya wa Gatano ũcihanda thaa 11 cia rũcinĩ nginya thinacara ya rũcinĩ. Ngai wa muoyo aromũrathima. Thank you. Wonderful. Okay. Yes. Mwathani agocwo. Ndikayo gũtabarari mwena ũyũ ũguo wega ũguo. Mwana ndikayo ũguo mwena gĩtambaya wega. Ine magũthakara. Haya mwana ndikayo ũguo. Good. Thank you so much. Nige toko pasi mũbenje. Na pole sana kũrĩ family ya mũthee Kĩengei. Poleni sana. Niĩ ngoragwo ndĩ ũmwe wa family ĩno. Nĩrĩa ciaria komandigire Kĩengei anjĩrire ndũkanauge ndũrĩ kwanyu. Koguo niĩ rĩrĩa ndĩinũka ndĩrakora mũthuri ũyũ ũrĩa na Kĩengei na ngaigua ndĩ mũciĩ. Koguo ngauga pole sana Kĩengei na family yothe. Poleni. Niĩ ngetwo mũbenje nĩnguĩte wega Munene. Nĩ cinjuga mũnene. Rĩu tondũ gũtũtarwo rĩ. Ona bacio tũkahũthĩra mbeca cigana. Agakiuga milioni ta igĩrĩ. Na kũrĩa mwena wa memerekia ngorwo kũrĩa mwena wa Iganjo FM kwanjia Monday nginya Friday na njukaga mathaa makuma ma hwainĩ. Maya makuma thaa 10 nginya thaa 1 cia hwainĩ. Thank you so much. Theko mũthee Kĩengei na ngũnĩ ũtige gũtheka.
Ato thiete wega. Maheta ngima kumeheta. Mwathani agocwo. Muriega. Mweta. Nikuraje mbere ya mwene muci. Muriega. Kamaka kiaria mbere ya mwene muci na niĩ mwene muci. Tutingirwa nĩ rĩrĩ. Nĩ wega andũ mamenye niĩ njĩtagwo wa Edu. Nĩ niĩ mũtumia ũrĩa nyonirio thĩna nĩ hũragwo mũno nĩ mũthuri wakwa. Na ikiuga ndora. Ngoro kujirito huko. Buhure. Uruganie ki? Waedu. We. Turwira matiko. Mathiko-inĩ sorry. Tutingirwa no tũrĩkĩrwo wĩra nyũmba wĩna mbara igĩrĩ. Njĩtagwo nyina wa Edu. Ũyũ etagwo ithe wa Edu na tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa mũrata witũ Kĩengei tũmwendete mũno na Ngai wa muoya mũrathi nĩ kuuga ũndũ kana ira. Na andũ mathimwo na ndawa ĩrĩa nyina wa Edu arendagĩria andũ ya corona ĩyo ti ndawa andũ mathi thibitarĩ. Thank mũno nyina na ithe wa Edu. Oka ũrĩa ũtũraga thĩinĩ atarĩ mahĩtia. Nĩ Inoro Mĩaraho. Ratana do nyũmba gũcaka gĩkuũ. Motige mũnene. Andũ a indo. Hei ndagĩka ĩmwe tũrĩkie. Thank you. Nĩ mwageithĩka. Niĩ na niĩ thiaga kũrora andũ arĩa me njera na igana meroragĩra njera-inĩ citũ. Andũ arĩa morĩte wathire kũ na andũ arĩa mena mawathe wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe na Mũthee Kĩengei nĩ mũrata na pole sana kũrĩ family na andũ a nyũmba. God bless you. Thank you so much. Thank you so much. Ona Simon Kibe ruhi ni otura njera ndaria hiya. Ari ndwaria ka oragia mundu tandarĩria wega kĩrĩa gĩatũmire acoke kũiya ngiri 10 no twarwo njera. Mwathani agocwo. Kei tũgeithanie ũguo Mwathani agocwo. Na niĩ njĩtagwo Anani wa Mũratha. Tũcemanagia kwa Inoro radio na TV. Ngekania atumia arĩa mahana wa Edu. Kũgambagambĩrĩria arũme tũnua. Atumia ta wa Edu nĩ tũrandiru nao tũmorie cikaro ciao. Na tũkĩaragĩria athuri ũhoro wa ũtũũro mwega wa thutha-inĩ. Tondũ mũthuri ũrĩa arakũra agakinyia mĩaka ta ya Mũthee Toria no mũthuri ũrĩa wĩiguĩte kũrĩ Kĩengei na bamĩrĩ yanyu. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Na niĩ hoya andũ arĩa makĩrĩ gũkũ rika rĩa Kĩengei mũkĩendage Mũthee o ũguo Kĩengei arendete ithe tondũ rĩu irathimo ciothe nĩ egaĩra kwao. Mũndũ ũtanathiĩ kũrora ithe rita rĩrĩ tafadhali ũmũrore mwaka mwerũ. Mũndũ wĩna ithe na wĩna nyina amũrore wega rita rĩrĩ. Na Kĩengei ũrĩa ndĩrakwĩrire niĩ ndigũkwĩra pole ngũkwĩra welcome to the club. Kĩandũ arĩa matetaga baba na matetaga mami. But the legacy that lives on nĩ ũtungata ũcio ũratungatire baba wanyu. Mĩaka ĩrĩ ĩgũka onawe no ũkarĩhwo na aku no magakũrora na arĩa angĩ makĩrute tao. Rĩu ngakĩhoya atumia tafadhali angĩkorwo wĩ gũkũ na ũrokire tene wathiĩ Women Council woha gĩtambaya woka mathiko gwa Kĩengei watiga Mũthee mũciĩ na noka mathiko ndũrĩ kanyamũ ũtigire angĩrĩa we ũkire kwĩgocera igũrũ ũkarĩonera thiĩ sasa. Ruta ũtungata ũrĩa ũkũruta gũkũ. Atumia arĩa marathi kwa Ngai nĩ arĩa mararora athuri ao. Atumia arĩa marahang'ania na kanitha gũthi kũrugĩra hunjia na mũkũhikia ndũrugĩire ũgatiga Mũthee atarĩte ũteng'ere kanitha ũragie mũhunjia nĩ tũhiũ kana nĩ tũhehu mũtungatĩri ũkonera igũrũ biũ sasa. Amba ũrore ũrĩa ũkũhikĩtie ũcoke ũkarore atungatĩri mũtige gũtũma atungatĩri mamenwo nĩ athuri aitũ. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega na Mũthee Kĩengei Ngai amũmĩrĩrie. It is tough but God will do it for you. Thank you so much. Rogamai na igũrũ ladies and gentlemen. Horai wa Mũratha kwĩhĩrwo wega. Na mũrata witũ mũno nĩ kũria andũ marũgame momentarily as we usher in the Archbishop. Archbishop witũ nĩ ndĩaraingĩra. It's good we all be on our feet standing together to usher in our Archbishop as we step in.